mundu uri oranuma ni ndajiarire na ndoi gwitu matige kunuma na menda kumenya uma abio twirie kirira nigetha umenye uma wa keri ndeto ici twaragia haha ni ciama na gutire kiuria ungiturie twaga evidence yakyo. Gatho cia mwanya mwiroreri wa Nelly Digital Central Media, Castro Media hamwe na Kikuyu Trading News. Muthenya wa muthenya muthenya wa mwanya monyo toko tugetha Bishop Kiama oro ringi kuona wiki ino ikire wiki na maundu maingi muno ni wiki ya Kirithimathi, ni wiki ya mambura na maundu maingi maikoto makiyumiria ku nenda-ini cia kinyanĩria. Na nie ngihitwakaga guku uguo ndauga ni gukorwo gikimwetha toko tukiaragia topic cigana ona iria ikoretwo cigiki affect maundu maria marakiyumiria ku nenda-ini cia kinyanĩria, society-ini na maundu mangi ma mwanya. Ngombo kumunyita ugeni na nie njitagwo muhia wa maingi. Oro waku Bishop Kiama? Yes, ni Dinauru njitagwo Bishop Kiama. Njiarĩtwo nĩ Gacanja. Baba witũ nĩ wakuire mbegu nake mami witũ agĩkorwo ena mũgũnda. So njitagwo Bishop Kiama wa Miriam na Gacanja. Ũguo mũgũnda nĩguo wa bata gũkĩra mbegu. Tondũ ndũngĩhanda mbegu handũ hatarĩ mũgũnda. So niĩ ndĩ thayũ na ndirĩ na ũru. Na mwĩkaribu gũkũ kanitha-inĩ wa Bottom Up. Karibisha. No rĩrĩa nĩ wakomera atĩrĩrĩ Bishop Kiama wa Akorino Bottom Up kana etagwo atĩrĩrĩ Bottom Up New Akorino Ministry kana Bishop Kiama wa kuna siri ndani ya nduma kana mũkũrino ũrĩa waumĩrire akĩũria milioni 10 na tukiro tukohe ciringi mũgwanja ona njũrĩtie eni haha kuna siri ndani ya nduma ri hena thiri nduma-inĩ mahinda-inĩ ma kumaria twĩrĩgaine ri thiri nyingĩ mũndũ wa Ngai thiri nyingĩ ndĩmwĩraga kũrĩ andũ aya mainaga cia mũthũngũtho cia kĩgoco kũrĩ ahunjia tarũ rĩ gũkoretwo trending igĩtrendi ya mũhunjia fulani ũraririe ciugo cina ngoma thĩinĩ wacio tondũ citirĩ na Ngai wanyita araugire atĩa ciugo araririe ndikwenda gũcigweta tondũ ciugo nginya ũngĩgweta ũmũthĩ ũyũ ciana ciaku ikarurumũko nĩ ciugo irĩkũ nĩ ciugo icio kwĩna ini aingĩ tũkoretwo nao ona niĩ ndĩ mũini ngĩgweta ũguo gũkoretwo maũndũ na iũndũ na ndĩramwĩrire he kĩndũ gĩtagwo mambura nona mambura tarĩu njoke kiugo-inĩ kĩa Ngai thĩinĩ wa maũndũ ma Lawi 15 ũngĩanjĩria verse 1 mũtumia nĩ akoragwo na mambura o mweri rita rĩmwe na mambura macio angĩũka nĩ arohaga mũthuri wake manyira rĩu ndiramenya atĩrĩ mambura maya rĩ kwĩ mambura ma thigũkũ na ma thigũkũ ingĩ rĩu rĩrĩa mũndũ wanja nĩ athiaga nja rita rĩrĩ rĩmwe na no ũkore akũbũrĩire no rĩrĩa mambura macio magathira hau nĩho aingagĩra rugarĩ waingĩra ũgakora agĩgũtũnga ngĩti-inĩ na nĩ ũrakũrumaga ndarakũheaga gĩa kũrĩa so rĩu mambura maya nĩ ma thigũkũ andũ mũndũ ũrenda kũnyua njohi nĩmere ũguo tondũ marugire ndĩra support njohi mũndũ nĩ agũre athiĩ akanyuĩre gwake njoke ndĩmere ndũkanyue njohi no twarithie ngari tondu ina family riu tu mambura-inĩ rĩ mambura makĩrĩ maingĩ marakĩinũka gĩcagi kwĩna irua kwĩna gacimbĩri iraumĩra Mombatha kwĩna airĩtu nao mararua tondũ no maruithĩtie airĩtu kisiri ndani sana ikĩnda kuna siri ndani ya nduma nĩguo nĩũngĩahithũria ĩyo anyita no mararua ona thirikari ikiuga matigeka atĩa no nĩ atĩrĩrĩ nĩ tũraheirwo rũtha nĩ thirikari tũrĩe thigũkũ na borithi rĩu tigainũke thigũkũ nĩ marangĩre kĩ na marerwo atĩrĩ wale watasubua wengine weka ndani mpaka sikukuu ifanya nini iishe ũguo ngona tarĩu tariki 25 igakorwo Sunday ndĩrona tũikio Monday tariki 26 nayo 26 mũthenya wa Box Day ĩraikio 27 ũguo twĩna thigũkũ nayo mweri ĩmwe igakorwo Sunday tũraikio Monday nĩguo gakorwo na thigũkũ nĩ nene no ũguo rĩ andũ marĩa thigũkũ kahora na ndĩronire kũrĩa Isiolo makiuga kinga nĩ thiru kũrĩa Isiolo marugire nĩ thiru maracianĩka na pegi maraciũthĩra magacianĩka na pegi ona koragi na buratho mwanjĩra nĩ irathirire tene nĩ maretia nĩ thiru rĩu Bishop Kiama rĩ tũkũmũtwarĩrie rĩrĩ wanjĩrĩte hĩndĩ warĩ kũrĩa gĩcũa-inĩ gĩcũa-inĩ reke ngore ndaikara gĩcũa-inĩ mwaka rĩu thikũ ici andũ mũndũ ahutĩtwo maraikũrũka okuo mwaka ũmwe ndaikara kuu mwaka ũmwe wega biũ andũ hetagwo Makongo kwanja kuu Makongo nĩkuo gũkoragwo na mĩkora ĩrĩa mĩritũ na ndĩrahunjagia handũ hetagwo Changamwe so na nĩ kũrĩ iria-inĩ ndathiaga mũno ka beach keho getagwo Pirate
na pirate tiria ihotho riu ku ni ukuona indo tari wona njiro njeru riu ri ni ndathiaga kuo na ndathiaga gucera tu kuo tondu mukuri ni ukwerirwo ngikona mukuri ni agithie swimming pool kana ukite handu hari uhiki umenye ni bicoka gwika atia riu ni marathie riu umenye kundu kuria kuingia Mombasa ni rahisi kutoka ni ngumu no ni ndoimire tondu ni ndakuranite ngoma icio so kiria kiho mundu guthie Mombasa aingire Mombasa ti gwa cucu wanyu kana kwa mamu wanyu Mombasa ni ugukora andu makunyite migwate na makiria muhiriga wa Sara na ndinauga aria twinao ndauga makiria muhiriga wa Sara so ni kuri undu twagirwo ni gukorwo tugika gwiciria keri na gwiciria ndathie gwika atena ndatiga family yakwa Mombasa ino ni ukuya kibikiciria tu iheheji ni ukuya kiheji no gikorwo kiriri gikorwo gikiatika gigathi gukuhinyira kundu kuu no Mombasa waingira Mombasa ndoikagira ina thayo na kuri mundu wendetie mugunda no mugunda ucio endetie agacoka kuinuka tari na kanyama tari ona ki agacoka kibogoyo na acoke agitwiraga atiriri matatu ni mathie andu marathi kuri Mombasa ri kuri Mombasa ijigo ni kona maundu ma majini kuri ni kuri kuri andu ngihura nyau yene ungera kumera ati no na nyau icio kuri ni kuri majini kuri andu ngihura nyau yene kuri andu ni mundu ngicogotha na makiria kengwire Mombasa ni kuri aguruki ingi muno aguruki aingi piu tondu andu meragwo Mombasa ni kuri ngoma ciikuo na andu mamenye uthamaki wa ngoma bado no urugamite ona twero horo wa Illuminati bado Illuminati no ikite atia andu marathie ri no uthie cemanie na muhiki muthaka mwarangie nake no uthie rumu nake mwarekania nake ukore ni atuika nyoka etutiguire haha witeithie hari mwihoko nganda ikugia ndugu na muhiki wa cukuru yage ndugu na muhiki wa cukuru ri makarikanira riu nginyagi haria twakinya nie no ngutanahire na we undanahire nganda yakinya nyumba riria makomire na muhiki ri akigaruruka agituika nyoka na nyoka kiruma muthigi waigua ndauga muthigi ni watauka niki ndoiga kiruma muthigi ne gikatia ne kiumira so kiria gikuo thie Mombasa ona kuri uguthie tondu turi andu mathia nginya Dubai thiguku thie wina ugi na ni tuigua Mombasa ni mathiaga kaigua ni mathie gutubira mamidi ni umira ukorira iria-ini tara this year he mamidi umirite andu etagwo pirate na ni mundu ucio ni umirite ari mundu rume agabaga ni ndari ku na ni tuonia news icio na nima iria-ini ritiri maundu mega na ni ndathi ndatuiria kuri andu aria marangagira ri manjirie ni mandu acio ni maumagira aya Bishop tukima kuria maragithie Mombasa ri hena nao marakinuka mboco-ini na kwi oigua ati mainuka na mitwiri magacoka na ikunia ria mbembe aya nao gikenda kumera atia ni yesu ingenda kwira andu aya ona akori marainuka na mitwiri magacoka na ikunia ria mboco nimamenye gicagi gutire na mbia wanyita na umenyere ke ngwire mundu wa Ngai riria corona yokire kwi maundu yahingiriirie na nguteithie ngwire undu umwe gutire thiguku ikurio teno ya 2022 no gitumi niki hindi ya gikwari na corona no andu aya ri ni mainuka thiguku riu umenye haha mundu wa Ngai ukona opportunity cigana u succeed kana gwe wanyita ndagika ine turaria nawe thiguku ino kianjiririe tondu yanjiriirie kuri mundu kurwara mukingo ni kuri mundu gutura niki tuna wandu aria twina matiregitira twi hamwe njoke nguri undu ungi thiguku ti kunyua njohi thiguku ti kureva thiguku ti bangi thiguku ti ndawa cia kurevia thiguku ti muguka tondu na wandu ni matunyite mburi wira wacio thiguku ni uthi winuke wone muciari waku na we utari na muciari etha waku wa kiroho uthi umugetie kana ugetie cucu wanyu no anyita uigaire kirathimo so undu ungi naguo wa keri ni atiriri hari kaundu tungenda gutwara andu aya ngwiri undu umwe kuri tuire tukuinuka thiguku taru ndirenda kuingira handu fofo inde yako uindathaitha ndungata cia Ngai tondu toiretu ni mwarikia thukuru rugari thiini wanyu ni muingi muno kuri ire tume kuri thiguku mena mahu mundu acitinya gathi university kuri andu mekugwo kigeranio-ini tondu kuri andu maciarire hindi ya corona no wanyita kuri andu nao angi marendwo wanyita angi nao marendwo anga niko kuhikia anga ki orongero hena isiu my heart paragaca tigwendete ngathura na mukonyoni wakwa be very careful maitogu ararutire wira miaka 4 kuma we study wanu urarikia thukuru urakinya form 4 no ndagika-ini ino kiheo kiria ngimuinukiria ni ihu ndimere murio nduthiraga murio turaga tene na te uguo ungiiga ri na wikinye ri gitirathie kundu kiu ndauga tondu kwenda kugweta niki na no ikare mutari nakio na no uture ndironirie nake marikia form 4 ndio kana iyo ndonire makiuga imeisha kuri undu uria marekaga ciara batire keinde muri undu umwe tithio turegirira kirumi ni aciari anyu maramuruma ni tondu wa mitugo ria mureka
imona ici nacio cirakorirwo ciarĩkia kũgimara rĩ thaa ici nĩ hĩndĩ ciumĩrĩte yetwo ciumĩri kĩrĩa ngũteithie ngũrĩ ũndũ mũndũ wa Ngai ithuĩ rĩrĩa twaruaga irua rĩarĩ bata hĩndĩ ĩyo wa mbere he kiugo ngwenda kuga na nĩndĩramwĩrĩte mũthenya ũngĩ kanitha yatuĩkire biacara na ndikwenda kũgweta ndini icio tondũ ciĩho gũtirĩ handũ maandĩko ma Ngai maugĩte mwana aruagĩre kanitha-inĩ wanyita kũu nĩ gũkuo na roho wa ũndũire tũtarĩ naguo kũhonoka onoguo nyona ndĩna kĩremba ndĩmwĩra niĩ ndakinya gwakwa ndĩna mũtumia na ndĩna ciana ũguo gĩko kĩrĩa mũkũrinũ ekaga mũrebi akinya gwake aruta nguo no kĩekaga atĩa no kĩekaga ũguo nona ta rutarĩ kĩremba wĩna mũtumia ũguo gĩko kĩrĩa gwĩkĩrwo no kĩo gwĩka atĩa ona ndĩ mũkũrinũ na ndakinya gwakwa ndĩkĩrutagĩra mũrango-inĩ tũrutio kombo ũrutaga nĩ kĩĩ ndĩkĩhũrithagia thĩ tũrutio kombo kĩnyamũ gĩkĩ nĩ kĩritũ mũno kuoha mũndũ wa Ngai wanyita ndũngĩthi kũra mũtumia nĩ haleluya na wĩ handũ harĩa ũragoca thĩno kwĩ Ngai igĩrĩ igocagwo kũrĩ Ngai ya matu-inĩ na ona mũtumia tondũ twĩna atumia na njugi ũguo tondũ twanaheo counseling ona ũngĩheo na ngũ ĩrĩa ũkũheo nayo no nginya ũturie maru na wĩinamĩrĩre wĩre Ngai ĩno thengio kwĩ Ngai igĩrĩ tũinamagĩrĩra Ngai ĩrĩ tũraga muoyo na mũtumia nĩ arĩ Ngai ĩngĩ njuge atĩrĩrĩ kwĩna ciumĩri ciraumĩrire na ciumĩri ici ciaumĩra rĩ wĩ ciana rĩu rĩ mwanake nĩ arua warua kĩ uruaga kĩ kũringana ti hakiri kũringana na mwĩrĩ waku rĩ na arĩa maruĩte rĩ maigaga tũruaga mwĩrĩ ithuĩ tweragwo tũrarua mwĩrĩ ngoro na hakiri tuĩke kĩonereria ti mwana cia thikũ ici irarua mwĩrĩ mathiĩ marutwo gĩkonde mwanake akona nĩ iganana na nyina nĩ iganana na neighbor nĩ iganana na mũtumia ũrĩa warika rĩa mamu wao tondũ atwarwo kanitha atungati tũheane kĩrĩra kĩa Ngai kĩa Bibilia kĩrĩra kĩa irua mũtũtigĩre kana mũtigĩre anake arĩa mekũu matirei mwana mamaheage kĩrĩra kĩa iru he nyamũ twĩtaga thingira wetagwo kĩganda kĩa maganu kĩ mothe rungu rũrĩrĩ harĩ ũndũ gwetagwo no nĩ atĩrĩrĩ he mũtumia ũmwe twĩrĩ gakori nake kanjĩra bishop niĩ ndĩragire mũndũ wa gũtwara kĩmwana gĩake gĩakwa niĩ ndĩroire kĩmwana ndĩratwara kĩrathi kĩrarua ndĩrakĩrugĩra na bado no niĩ ngũcoka njĩke atĩa no niĩ ngũtuĩka mũtiri kĩu nĩ kĩrumithahu na mũgiro we mũtumia wathi gũtira kĩmwana rĩ ona kĩahikia mũhiki rĩ no gĩgoka gũkũria atĩrĩrĩ mami rĩu tondũ ndahikia mũtumia rĩ gũthiaga atĩa ũyũ rĩ nĩ moragio guo mũndũ wa Ngai kĩrĩa kĩho irua nĩ rĩa ruo kwĩna mambura maya nĩ mairua ma thigũkũ na ma kĩndũ gĩtagwo honeymoon irathio na ihiko irathio ciorimu tondũ ihiko ciorimu ũririkane January ona no gũtha ũcio ũngĩ mwĩre January school fees wa kerĩ kinyanga kirĩti ũririkane school fees no ĩreka atĩa no ĩrendekana so kĩrĩa ingĩenda kwĩra andũ aya nĩ atĩrĩrĩ tũraria makauga nĩ tũramaruma tũramarĩria makauga nĩ tũraria ũru no nĩ atĩrĩrĩ mũhiki airĩtu menjire mũndũ ũtagwo Samson njuĩrĩ na rĩrĩa njirwo njuĩrĩ rĩ na irua rĩrĩ rĩa ruo rĩ nĩ tofauti tondũ mũhiki ona angĩgathi kũhikania wanyita mũirĩtu mwanake ũcio ona angĩgathi kũhikania nĩ akoria nyina atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ njagĩrĩirwo nĩ gwĩka nake atĩ tondũ ndamũhikia tondũ ndarĩ na knowledge ya kũmenya ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa nĩ gwĩkwo so kiugo kĩrĩa ingĩenda kũmera mambura mekuo ona mairua mekuo no kĩrĩa ngwenda kũmera matũthikĩrĩria mũno na mũndũ ndakarumane athikĩrĩrie tũraiga ũria kĩndũ Bishop Kiama hena video karatũrendaga ka mũndũ na mũtumia wake makĩenjana atũthi kũgweta nĩ twarĩa mũndũ atĩrĩrĩ mũndũ wa Ngai matukũ marĩa tũtũrĩte kĩu nĩ kĩrumithahu na mũgiro ngwĩre ũndũ ũmwe ndĩna maitũ ndĩna arĩa manjiarĩte kĩroho na nĩkĩo ndamũririe kuna siri ndani ya nduma na ndũ andũ matirĩ mamenya nĩkĩ karĩ kĩ andũ aya aitũ nawe me gĩthomo-inĩ gĩkĩ matarĩ maraumĩra kuga gũkũmithia gĩko kĩu no niĩ ndaigua kuna siri ya nduma nĩ mekire atĩa nĩ maumĩrire ũguo rĩ mũhiki ũyũ ũrenjagwo njuĩrĩ rĩ icio nĩ ciake nĩ private party ciake ũguo ndagĩrĩirwo nĩ gũtuonia kĩrĩa areka atĩa kĩrĩa arenjwo kũu nĩ kwaga hadabu no ũcio nĩ ũngoma na Illuminati na devil worship yes ege akorino wanjirire mareka maũndũ maya rĩ wanjirire ti akorino wanjirire ni the new akorino nĩ the new akorino na wewe kĩnjawe wa kanitha ya okay the new akorino rĩ the new akorino na rĩu we rĩ inyuĩ nĩ inyuĩ aya the new ndrona ta akorino aya the new nĩo mena maũndũ ma mĩtugo na yake okay kwĩna the new akorino wanyita kwĩna the new akorino na the new akorino rĩ
tia ya mareja na njuire aca icio ni cia kuthiwe njirira kupa futi gutinda gwika gutwanikira ni weja njuire kaithio tutari na ni twenjaga na no korwo nginya mutumia kuri hikitie ndari amenya ni wejaga nyamu iriku so kiria mareka ri ucio witagwo demonic na gwetha viewers na maundu matari na ngai cio mundu ti muhonoku ni ahonoke ringi ni niguo ingiuga na ni nditigagira kwaria ona aria maugite twahikia anga muiritu muturire ndameri ucio ni ungoma na kiuri kirumitharu na mugiro na mundurume wothe wina hakiri matiga kurehe to ndirona nginya mundurume piu mundurume mugima agikate ndathie baby shower anyitite ihu ria muka ari mumunyage mukonyo ndungiatwanekeire ihu ungiatwanekeire giko kiria wekire utuko ucio niguo mukagua gihu mere matwanekire giko bica ici marahura ri ici turona ringi me studio magakihura magacoka magatwanekira ringi no ciko affect ona no cio affect mwana tondu wa riri kindu gitagwo internet ndiriganagirwo ndi muri undu mwendo wa ngai ona wage ihu kenera ihu riaku ni riaku na murume guo wagiire nyumba ya thiri tigiti-ini ugiagira uraka gutwanikira ihu riake icio ni studio mathiaga nigetha methe viewers na giko mundurume ni wenda kuhanda mbegu ingiri we handa na njira ciaku no tiga guka gutwanikira mukonyo wa mukaguo kana nyondo wina mbura to ngidronete atwanikire ena panti thiri gutire mundu tekiraga panti ona koro yari ya goro ena mwanake turonire handu agurite mahu wake guithagia thi barabara na kuringana na njira tendete no mwanake oni ari mutumia mwanake tocio ngenda kumwira ati riu ni no ndimutaririe ta ni ngumutara ta Bishop ndimuri atiriri kuri maundu andu mabataraga magaikara thi makaraniria na gikondo igwa hari undu rakuhinyiriria ri ndiramuria muthenya ungi ni ndi Bishop no nijitikiritio kuhikia mutumia uyu aya angi othe ni metikiritio ona ma apostle ni metikiritio kuhikia atumia ona tano na gikonera igwa piu andu araigwa ngoro yake ni iraenda ri ndangibingwo ni mundu ni magie kiriko na mutumia uria nake maiguithanirie oyo gaka nigetha kandeithagie wira atumia tene makihika wa keri wahikaga wa keri tondu ni kwari na kindu gietagwo no aremo ni wira uria muthuri arakuhe na no igikoyo ni kiria kindu gitagwo kirira ni urathoni mundu uyu ri ni ndakwenda by the way reke ngure undu umwe ona ithuĩ tũrĩ ahunjia nĩ tũgeragira challenges no kore muhiki ni akwendirie no ndarakwira no rĩu thĩna wao thĩna ũrĩa menaguo niĩ ndingiumĩra media-inĩ njuge ndĩrenda mũndũ no kiria haha ri ni maiguithanirie akona igwa ni akwenda guteithio wira ri neno hotire akihikania takire mutungatiri kana Bishop ahiki ucio ni ahikie ni ndigirana no njire mundu ucio agikoni urendo ri endeka wa muratha atwirire muhiki worio hau woririo ri ndwitikire warega ri otakaria muringa wa maitoguo ini haya tukiuma Bishop ri ni kuri nyamu gitagwo Christmas Eve ni riri muthenya wa nigetha gwitagwo gucirithia gakenge niguo tuugaga na tariki 24 gakoro ya rucio utuku ni maundu mariko magiriirwo gwikwo kana matagirirwo gwikwo tondu nyona andu aingi hindi yo magithia gukinyua njohi gukirugia undu uria agirwo ni kumenya ni atiriri nyambe ngucokia thutha hanini umenye ni ndi mukristiano mugi na mukristiano wina within wa roho Jesu ndaciarirwo tariki 24 riu ni rugano tukona guo no ungithoma mandiko ri next time ugiuka ni tuguko twethete kiria iyo thimu iyo yothe ni muici wohorirwo tariki icio ni muici wetagwo aiciare mari na Jesu he muici wohorirwo wetagwo etagwo Barnabas Jesu ndaciarirwo tariki 25 tondu kiugo kia Ngai kiuga atiriri mutumia ri agirwo ni kugihuria Amerika ungithoma mandiko ri Jesu agire Maria agire ihuri Mariamu na mieri kenda hari yathiriire mweri wa kaigana wa keri wanyita oguo rucio ri kana Sunday ino tukite ri tuti celebrate ga kindu gitagwo ni hakwa di celebrate ga guciarwo kwa Jesu tondu reke nguri undu umwe Jesu no aciarwo no enda ciarĩtwo thiini waku no ni aciarirwo tene thiini wakwa undu ungi naguo wa keri ni kuri kindu gitagwo Roma ni kanitha wa Roma nwatauka maigaga gakenge gaciaragwo thake thaa thita cia utuku te Jesu aciarirwo thaa thita cia utuku ni matigae gutuhingica tondu na mandiko matithomaga uguo Jesu ndaciarirwo tariki 24 kana tariki 25 utuku tariki 24 utuku Jesu aciarirwo mweri wa 2 uguo ithuĩ tũĩ ni gĩtoi kĩarekereirio
uhoro ucio wako ukiheri wako ukihutiria da ciarirwo tariki 24 no ko ki support ringi na maandiko niguo ndiuga atiriri maandiko meho no nie njugaga atiriri tariu hindi no turaririo horo wa njohi ri ndaugire maandiko ni nguka gwetha maandiko na turathoma ki maandiko ni wega guthie direct ukahoya advice ugathoma ta maandiko ta mana uguo Biblia tofauti nigetha ukioma tarĩrio uria kurathi nigetha ona wahurwo ri kahota kwi defend Jesu ndaciarirwo muthenya ucio na cio mweri 25 ndaciarirwo mweri 25 no ngirora kindu ta ithiramu ri mati celebrate ga tariki 25 niki kai ngai ya ithiramu na ngai tu ni tofauti wanyita uguo Jesu ndaciarirwo tariki 25 ndauga aciarirwo mweri wa 2 kuringana haria agirire rotha tukuhurwo bishop hati na thina kurumio gutire na thina mundu arumanagia ndwe gutire mundu okire na kiugo tire mundu okire na kanitha yake ona wakwe tugakwira tiri ucoke ki thiini wa maandiko mangi thiini ibuku ria kiambiriria ithatu maigaga tiri ucoke tiri na rukungu rwiki atia uguo ri kurumio ni kanitha ri ndunarumio ni ngai iyo ni dini na tutige gucoka kurehe dini thiini wa kindu gitagwo ngoro-ini citu wanyita taru ni ndibundithanagia uhoro wa dini ndibundithanagia uhoro wa kuroterwo na ndi mukurino ni dini ndatiganire naguo tene ngirugama na ngai ya ni ndungiuka kuhe ati ngai erugire bishop ni ugukua ndoraganaga tene tunage ni oraganire no ni atire guka guthiomera ni ngukua ri we kuaga mbere tondu cio dini ni ndingibuata ya haya maundu-ini ma Christmas ri bishop ri no kuona maundu maingi muno makao magigikwo ni maundu ta mariku mu Kristiano uria wa ma atagirwo mu Kristiano ri uria wa ma ndagirwo ni kuhuciana na kindu gitagwo guthikana-ini thiini wa thaburi imwe ndukanathie maruga-ini maria mainagirwo nyimbo iria itekete atia no muthi turamona kundu kuriku uguo mu Kristiano ndagirwo ni kuingira thiini wa maruga maria matagirire taru gitu na kungituika muthi kwina kanyamu karetwo kamweretho nie ndingithie no mbeca cingitwo ni gwika atia tondu maandiko ni maganiti thiini wa thaburi imwe mwari wa imwe na tuthome kiria nigetha riu bishop ri tugathi tuwike mahutagiria mahutaria maandiko yani thaburi imwe kamuhari ka imwe riu ata kandikitwo atiriri gukenari ni mundu uria utatwaranaga na utaro ni mundu utatwaranaga na utaro andu aria aganu thaa ici ri kuri andu me thiini wa gicagi tondu mwari wa nyina ndui thiini wa family ni korwo na tangatanga na kiereweke kuri aria manyuaga kuri aria moi ngai no ni ukoraga aya ri moka na maundu ri ni matahaga aya tareke ngwire kaundu kamwe muthenya umwe my sister witagwo Miriri ni okire muthenya umwe ni ndiu ni ati okita gwika muci kwa December itamenyete ni aciarite kana gakairitu to ni ndanjirite riu ni ndi nyumba thingira ri hindo ndari na thingira riu twithaga thaa ici ndi na nyumba ngiona ndareherwo ruhia ngirwo ni ndiraciarire gathoni ndugikunde ruhia ruru uturathimire kana riu ri nie hakwa ndi mugikuyu uguo ndiakundire ruhia ngimeria ndakundire ngitwira matagitho ndarathima gathoni nginengera my brother turia mahatha ndonire arwika uguo ngimuria kariki wakunda mundu wa ngai akinjira haha kira cama muno kumbe ni muratina wareheirwo nie ndioi ni mwana tureka atia so gukena ni mundu uria utatwaranaga na utaro andu aria ki no riu hau ndingiatwirirwo mahitia to ni mwana ndarathimaga ugikuyu agithina mbere kauga atiriri na ndarugamaga njira-ini ya aria mehagia ndarugamaga njira-ini andu aria mekaga atia taru turari na kageci turari nako kurienda kurikua sijui nini no nie ndarugamire njira-ini ya ngai ngiregana na maundu mariku to ni kuhenio twahenagio tutithi na mbere no ri ni kirira kia Jehova ekanagira nakio kirira kia Jehova erurumagia nakio kana ekanagira nakio nie kirira kia Jehova nikio kindumite nduike bishofu na nikio kinduritie haha ti mami kana baba na njiara nie njiaritwo ni muthuri wi furu gwitu gutire mukurino nie nie mukurino na uria wohire kiremba mukurino mundu na uria wohire kiremba etagwo wakonyo na magithii ho aria thiku ithatu magicoka magitharia na mukurino etagwo muigai no horo githira thina mbere o maandiko-ini na kirira kiu giake akerugamagia uhoro-ini wakio muthenya ona utuku thina mbere macio ndendo thome maandiko muthenya wakio muthenya ona utuku soma kabisa haya agakihanaga ta muti wahandirwo rui mitaro-ini ya mai tariu ri hindi ciothe ni muthiaga na mukangora haha no mugoraga bishop kiamandirio thayo niki tondu ni njui kirira kia Jehova ngai ta thina mbere na maandiko macio haya uciaraga maciaro hindi yamo yakinya maguo hindi yamo yakinya exactly mundu wa ngai ni aciaraga maciaro na to nginya guciara maciaro ndi bishop ri ti gukorwo na acirika ingi ni ona ndirenda acirika ndirenda mundu mahonoke andu mohorwo mirigo ria menayo na arogi aria mamoraga meke atia na aria maraturuma ngai amaume thutha na nituonete akimauma thutha na tukona maundu mau makihingicana muno tikwagira thina mbere mathangu maguo namo matihohaga nake undu o
wothe egwika ni ugacagira. Hallelujah. Mundu wa Ngai undu wothe akaga ni wekaga atia kihiko giothe ukarongoria wina Ngai ugutura kuna ndukaingatwo nduthi na mbere. Haya, aria aganu matihana uguo, aria aganu matihana uguo ni itoi aganu meciragia uria megukunina thi na mbere o matarie na mu ta mungu uria uburagwo ni ruhuho. Acio matarie ta mungu uria uburagwo ni ruhuho. Andu aria aganu matikaga uguo, no mundu uria muthingu undu uria kani ugacagira nduthi na mbere. Tondu ucio ri aria aganu matingitirira goja matingitiririra hingo ya cira, matingitiria hindi ya cira. Uguo ndu aria aganu mundu uraganite egutwirwo cira kuringana na uria kite atia. Uguo mundu mwaganu nduri hindi ukahotana hindi ya cira. Taru hindi no turari na maundu maingi manaturendaga ri kuri andu macemaniti na mathina macemaniti niki tondu marari aganu na matiratwiraga ma muthi na mbere ugaga kana acio ehia meyumie kiungano-ini kia aria athingu thi na mbere. Acio ehia matikeyumia kiungano-ini kia aria athingu nduthi na mbere. Amu Jehova ni njira ya aria athingu. Jehova ni njira aria athingu oyaine nayo nayo njira ya aria aganu ni gutuma igatoma thie na mbere na tondu kiuga gikirwa njira ya andu aria aganu toyo uratwaganiire aratwanika social media we njira yaku no igatoma ndikwenda gugwita ngoma thi na mbere. Haya, nduriri niki gitumite ithogonjeke ni undu ki irinde iranogona na uhoro wa tuhu. Athamaki a thi megwikinyira aneneri ni kurikanira mararikanira ati mareme Jehova na mareme uria wake muitiririe maguta makoiga ni tugitue imikwa yao mihindo yao tumitue tumwo niyo nduthi na mbere. Uria uikareire giti matuini no gutheka aratheka na mwathani ri ni kumakenerera aramakenerera. Riri ringi no amaririe na marakara make uthi na mbere piu amatebebie no uria arutite. Ninge nenie ngiigite muthamaki wakwa kirima gia Zayuni iguru o kiu giakwa kiamure. Ati ninge nenie njigite muthamaki wakwa kirima gia Zayuni o kiria kiamure. Mandiko ma Ngai maraturuta atia ni wega gwitigira Ngai. Mandiko macio tutirikitie mundu wa Ngai jamaliza nigukiumbura itua uria ria tuirwo. Jehova anjirire atiri we niwe murio wakwa nie umuthi ni ndaguciara. Hoya ni ngukuhe ndurire ituike igai riaku. Hoya ni ngukuhe ndurire ituike igai riake riratuika igai niki ni tondu ndurire nicio citutiragirira ti andu ahonoku atumia ndurire andu aria matutiragirira andu aria marugamaga na ithui ti andu aria ahonoku thi na mbere. Nginya o ituri cia thi gutuike gwaku kiumbe we no uciunange na njuguma ya kigera kumemenda ucimemende ta nyungu ya mumiubi ta nyungu tucimemende ta nyungu ya mumiubi hindi turoraga nyungu na turacimemendire thi na mbere. Tondu keinde mwire mandiko maya mangi maruga ati magiuka kurikiriria gukenari ni mundu uria utatwaranaga na utaro wa andu aria aganu uria utathiaga maruga-ini maria mainagirwo nyimbo iria citagirire. Na niho tukuhutagia uhoro wa riri wa hindi no ya Kirithimathi ri mukristiano wa magirwo ni gwika atiriri kuringana na uria tikitie Jesu aciarirwo muthenya ucio ri ni ikarehe Jesu na aciarwo thiini wake. Akorwo mukristiano no ragiraga ithitu ri tigana na ithitu. Akorwo mami witu we mathaini ru kana sister ini ru kana we mathaini ru wa mutumia ndwendaga mutumia wa hikirio ni muruguo mwende tha ici gakenge gagiciarwo kuringana nawe Ngai gakenge gaciarwo thiini waku no ndungiuga Jesu ni aciarwo tariki 25 tumu celebrate na wina orogi na wina ithitu ucio ti Ngai. Tukirekereria Bishop hena tuitu turarikiria thukuru na tumwana no tungitwarire twire reke ndimuri undu umwe no handi kuhitha ciana iria irarikirie thukuru nona rire covid yokire matuikire acio na mangithie kuria cero kuohwo reke nguteithie ngure undu umwe aire tu ni manarikirie thukuru angi maroragia igirikitie thukuru ri ngamiti mwash igirikitie thukuru ri ngathika ngohe mwash to ndamwirire Ngai atuiguire tha tondu reke ndimwire kuri me kuria Dithemba mena mahu kuri me kuria Dithemba mahikite ona angikorwo wi celebrate yaku Ngai hatira andu aramitambura no ngikorwo winaga nyimbo igakinya kwa Ngai iguru no nginya wicirie keri mandiko ma Ngai maugaga wicirie utari ureka undu
Bwana siwe sana nä menyerete kuwa mathani arogocwo kä rä gatå manjarä ire tu nä kä må irä tu mia nyondo aumia nyondo acirora å guo arona nä ngå herithia Kamau kana herithia Irungu tondå nä arä ngari na reke ngwä re må ndå angä reke njarie wa mbere tuirä tu tå rarä kirie thukuru nä twä Prado nä kä nä twä mbia nä kä nä twä akauti nä kä må ini wa rä wa nyä mbo cia må thå ngå thokiuga atä rä rä må hiki må thaka hikaga gwa itonga na kä oria må thä ni ahikaga gwa thä ni gä tå mi nä mbeca na hinya wa mbeca å tå maga må ndå ahiki å rä a tegwä ka atä a niä ndä na må hiki må thaka na ndahikire gwa gä tonga mbaithä nyå mba ya mbere gå kombora nä we waheire ngiri ngakombore nyå mba atoä nä nyå mba ndäreka atä a he kiugo ngwenda gå kwä ra airä tu mararikirie thukuru either nä å raina wä cerebu kana ndå raina we don't care ikara na mutugo wa Ngai na waremwo nä gå ikara na mutugo wa Ngai ngoma gwetereire kå rä a na nä egå kuonoria na hinga gwetereire akwanä ya tukirekia Bishop Free nä mafans yaku no kä mere niä ngwä ra mafans makwa atä rä rä nä mandekereirie må no matongoretio nä må irä tu haha nä mandekereirie gå tirä kä ndå mandå mä ire Sunday ndä na thigå kå na thigå kå ä yo tå heaga andå ndå na må thuri ndageithia ha ndamå ria kana negoka thigå kå niä ndä må heani må no no nä atä rä rä nä matige kå ndekereria na ndä mere kiugo kä må ndä rendirie kuga na ndaugä te Kikuyu nä ngakwä ra må ndå å rä a å ranuma niä ndanjiarire na ndoä gwitå matige kå numa na menda kumenya uma ambio tuirie kirira nigetha umenye uma wa keri ndeto ici twaragia haha ni ciama na gutire kiuria ungiturie twaga evidence yakio uguo ingienda kwa mafanzi makwa ndimere inyu munyendete inyu muthuire mwaka mweru ndirenda kuruga na ngoro ndimurekeire na kiria ngwenda kumwira ndaciarirwo ni Miriam na gacanja makinde no riu ri nie ndina John na ndina Vale na ni ndiramarera na ndikamate uguo do the best gukira uria aciari mekire so mafanzi makwa Ngai amurathime na mutu support yeah namba yako ni 0717 561 415 0717 561 415 yeah. Aya, thank you muno murori wa Kikuyu Trading News, Castro Media, Central Media hamwe na Nelly Digital. Tukoranagiria na Bishop Kiama, yetagwo muhia wa maingi. Until the next time, bye bye, adios.